Nĩ mũthenya ũngĩ mwega twacemania oro rĩngĩ na tũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ngwĩraga o gũkũ njung'o-inĩ ya Wamũratha nokuo twaragia maũndũ marĩa ũtangĩigua kũndũ kũngĩ. Gũkũ nĩkuo twaragia ũhoro wa rũciũ rwaku rwega gũkĩra ũmũthĩ. Kĩmera gĩkĩ gĩa corona ngoretwo kĩci-inĩ yanyu athuri, na no inyuĩ ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũrarĩkanĩrĩire atĩrĩrĩ, ũkiuma nyũmba thutha wa corona ĩno ũkuma wĩ mũndũ ũcenjetie, na angĩkorwo ndũgũcenjia onawe nĩ ũkũbatara wĩyũrie ciũria. Kĩmera gĩkĩ ndĩroka na riboti ĩngĩ njega ya mũbango waku wa rũciũ, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte arũme aingĩ manyararwo nĩ atumia na mahũthio nĩ atumia nĩ gũkorwo ũtarĩ kĩndũ. Twĩ mĩaka ya wĩnakĩ, ona anake matirendwo nĩ airĩtu tondũ maramba kũrio wĩnakĩ. Nĩ ũnyuake imagine ko mwanake nĩ arorio wĩnakĩ rĩ, mũthuri arorio wĩ mũthuri namba cigana. Rĩu rita rĩrĩ ndĩragũkĩra na ndũmĩrĩri njega atĩ rita rĩrĩ mũbango-inĩ waku wona wakinya kwĩbanga, wĩbange kamũbango gatarathira, kamũbango gegũtũma hĩndĩ ciothe ũtũre ũhetwo gĩtĩo. Ndakwĩria akorwo waikara nyũmba ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩrĩ, ona wakĩmenya mũtumia waku ũrĩa etagwo, wamenya maũndũ marĩa endaga, wekora atĩ nĩ gwakĩa waikarĩra gĩtĩ, wokĩrĩria gĩtĩ wathiĩ ũrĩrĩ, waganda mwĩrĩ nginya wanjia kuma hau bara gũceracera. Rĩu ndĩrenda gũkũhe idea ya ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩka after this. Tũtiũĩ kana nĩ kũrĩ ũka kĩũndũ kĩngĩ gĩgatũiga nyũmba mwaka-rĩ, tũtakĩũĩ atĩ nĩ gũoka ũndũ gatũma tũikare nyũmba mĩeri 6. Rĩu tũtiũĩ kana no tũikare mwaka. Ngĩgũkĩre na ndũmĩrĩri njega, ndamwĩrire twanjie gũbanga nginya exit plan. Na nĩ mũĩ athuri ndimũgũithagia, mwena wanyu ngoragwo ndĩkuo mũno. Exit plan-inĩ yaku korwo wĩbangĩte atĩrĩrĩ, ĩno ĩrarĩ pre-retirement rehearsal, nĩ ũramenyire wa retire ũrĩa ũgeka. Ndagũkĩra na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagũkĩra nayo rĩ, nĩ ũrakĩmĩona haha thutha wakwa. Kambuni ĩretwo AMG ĩharĩrĩirie gũkũhũthĩria mũtũrĩre. Thirikari nĩ ĩracokirie reri cia gũthiĩ na nyuki, kũu nĩkuo ũrambata na nyuki nĩkuo mĩgũnda ĩtigarĩrĩire na mĩgũnda affordable. Thĩna wanyu arũme rĩ, mwaragia ũhoro wa mirioni ũtarĩ. Ambĩrĩria na AMG makũhe idea ya nginya ũrĩa ũngĩona kamũgũnda ka 100 na kĩndũ 200,000 handũ ũngĩanjia mũtũrĩre ugage onawe ndũkahũthio, ndũkae kũhũthio nĩ mũndũ. Tondũ rĩrĩa waikara nyũmba ũkonagia mama kĩraũni ta gĩkĩ aikaraga gũtambũrĩte mũno, akamenya nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩciria. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa gũkenania wa kambuni ĩno rĩ, mĩgũnda ĩno, na ndamwĩra athuri nĩ mũĩ niĩ ndimũgũithagia, mĩgũnda ĩno ti mĩgũnda ĩrĩa twĩragwo rĩha tũkagũrĩa ngakĩ. Taito ici ciothe irarindi AMG Realtors Limited, kuga mĩgũnda ĩno nĩ ya mwene. We wona woka wagũra no gataito gaku ũkũgarũrĩrwo ũnengerwo ũgĩe na kamũbango. Arũme aingĩ maraga ũrugarĩ nĩ kwaga kĩndũ, na ndĩmwĩrĩte menopause ya mũndũrũme nĩ rĩrĩa waikia mũhuko waigua ndũrĩ kĩndũ. Rĩu ũngĩkorwo wĩna tũbeca twaku tũigana ũna rĩ, ndũke tũkuonie harĩa ũgũthiĩ kwĩhitha haha na nyuki. Wĩbange tũmĩgũnda tũigana ũna atĩ mũthenya ũmwe ndikana nĩ wĩiguaga andũ metagwo akwĩrage kamũgũnda gaka ndagũrĩte 15,000 na rĩu nĩko gaka karauma mirioni. Rĩu ndĩrakuonia kũrĩa gwĩtagwo hideout, ũthiĩ ũkehide na kũrĩa, na rĩu gũtirĩ na thĩna wa mĩthiĩre, reri nĩ ĩrokire wambate ũthiĩ kũu. Ta rĩu thaa ici ũguo tũrĩte ũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ kuma corona yambĩrĩria, na makonge ũrĩire na kũu, hande mĩtĩ, wĩkĩre gathũnũ, rĩu kahũa-inĩ ũkarũgamaga hau ũkahũrwo nĩ karũhuho. Mama atangĩthaka nawe arĩikaraga gũtambũrĩte, akũrora ũguo akera atumia arĩa angĩ niĩ atakĩrĩ mũthuri wahikirie, niĩ ndahikĩire hakiri theri. Ici muonaga nĩ hakiri theri, ũkai tũkamuonie na nyuki kũrĩa maũndũ maragĩrĩra. Na tondũ athuri ndirĩ ndamũgũithia, ndamũthaitha mũtikae kũgeria kũngũithia, no mũhaka mũikare kamũbango-inĩ kau. Ngoretwo ngĩũria ihinda rĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ options irĩkũ athuri mangĩkorwo nacio cia mũtũrĩre. Ĩmwe yacio rĩu nĩ ĩno, ũgĩe kĩndũ gĩaku. Gĩtĩo kĩu ũrona ũkĩagĩrwo, gũtinda ũkĩgambĩrĩrwo hau nĩ mũtumia ũkĩragwo ciathire, ti atĩ mũtumia one na ũru nawe, ona ndarakũmena. Atumia nĩ mendaga kuona mũndũ wĩna kamũbango ka rũciũ. Nĩkĩo ũiguaga ngĩmwĩra wona waikara mũheage kĩrĩgĩrĩro. Ona ta rĩu wona video ĩno tiga gũkira mũno, ĩta mama ũmwĩre ũkaũigue kũrĩa Wamũratha rĩu aratũcanũrĩra, ngũgũtwara kũu ngũgucĩrie tũu
uikare undamburite ukore mutumia ucio wiki ngima ni akuhe thayo wa ngoro. Atumia mendaga mundu wina kioneki, marumagirira mundu wina kiroto, marumagirira mundu wina kundu aramutwara, marumagirira mundu wina kaundu aroiga. Riu ni ndagigutuma ihinda riri kuria kuratigia ni guku kuretwo AMG Realtors na andu aya ni ukumakora nginya wabici ciao. Wabici ya AMG haria Thika Road. Thika Road wakinya haha Karima iguru ugithii na Roasters kuria ithuothe tuwi njira ya Garden Estate, ungiina mukia maitho uguo wi hau Karima iguru ni ukuona building nyandike AMG, ti gukombora. Building hiyo ni ya AMG na nikuo migunda iri, koguo we assured ati ndugathie rucio umage. Mukenya wewe wi diaspora okora guothe ungikorwo ri, aya ni andu aria a Kenya ugukora haha na wauma ruraya thutha wa miaka 10 ukamakoro haha tondu guku ni kuo kwao. Riu koguo ndagiguthaitha namba ciao nicio icio urona hau thi, direction nicio ni turathi tukiheanaga me haria Thika Road. No ngikinya hau na ni ndakuonia title, ndakwira title nginya ciritwa-ini riao no kwandikirwo. Riu karugendo kau niko tuthiite. Ona wewe maju wiharirie kuria uroka ku invest, aria nani na ni moya thuri ndamura ni ndimuguithagia, aria nani tubangane unyitane na andu aya na nigetha makuonie ukiuma na kuu kuria Kenya irorete, kuria mugithi urathie na kuria muturire witu uragarurukira. Nairobi ni agayanirwe githira ni tuthii tukegwatire na nyuki. Kinyagia muthenya ucio ungi njitagwo Anne wa Muratha.